Kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe gĩthiru rĩu, mbunge ya kaunti ya Nyandarua ĩkoretwo ĩkĩringa ciongo cia mohoro nĩ itũmi ciothe itarĩ njega, makĩria nĩ ndũgamano gatagatĩ ga Speaker Ndegwa Wahome na MCAs arĩa matarenda Wahome gũtabania cikaro cia mbunge ĩyo, na ningĩ ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ho gwa kahinda rĩu ya nũ ũbatiĩ nĩ kũheo gĩturwa kĩrĩkũ. Na rĩrĩ Speaker ũcio ahingĩte cikaro cia mbunge ĩyo kwa rita rĩa kerĩ na gwĩkinya mbere ya Senate gũtarĩria itua rĩake, mũtugo wa MCAs gũkĩrĩra Speaker thĩinĩ wa kaunti citiganĩte ũrathiĩ na mbere ũkĩgĩaga na mĩri na kũhana tarĩ kũgacĩra kahũthahũthũ karĩa MCAs marahũthĩra nĩguo gũkinyanĩria matanya mao kĩũmbe, kuona imwe cia itũmi iria marenyitĩrĩra kũng'ethanĩra na Speaker cironekana kwaga mĩthingi ya kĩwatho. Speaker nĩwe ũkoragwo akuĩte mbũri-tatha nĩ ũndũ wa miswanda ĩrĩa kũhĩtũkio na welfare, nginya welfare ya MCAs na members of parliament na andũ arĩa angĩ macagũrĩtwo at different county levels. Niĩ ndĩrona hau nĩyo ngucanio ĩroka. Haha nĩ kwĩyenda, mũndũ akĩrora hake akariganĩrwo nĩ Wanjikũ. Ũgakora rĩngĩ Speaker ena power nyingĩ ya kũhotomia rĩngĩ ma MCA, namo ma MCA nĩ marenda kũmũhotomia. Hamwe na kaunti iria cigũmĩirwo nĩ ndũgamano cia mũthemba ũyũ nĩ kaunti ya Nairobi, kũrĩa Speaker Beatrice Elachi erĩgĩte kũhagũrwo agĩkuruhanio na kũhũthĩra wabici yake ũru, ona gũtuĩka harĩ ona kĩũria gĩa kana MCAs nĩ mataũkĩtwo wega nĩ mĩthingi ya gĩgatiba ĩrĩa ĩbatiĩ nĩ kũhũthĩrwo kweheria Speaker kana marahũthĩra hinya wao nĩguo kwĩguna o ene. Niĩ no nyende kuga atongoria ũrĩa twacagũrire tũkĩmahe itĩ cia ward level na andũ arĩa angĩ me thĩinĩ wa county executive, arĩa me thĩinĩ wa county government, niĩ ngwĩciria andũ acio nĩ matete mwerekera. Kaunti ingĩ iria cirekĩtie kũingĩra ithabu-inĩ rĩrĩ nĩ Kakamega, Homa Bay, Kisumu na hau gabere kaunti ya Murang'a nĩ ĩrĩgĩte kũgĩa na ngucanio ta ĩno, na rĩu mĩthingi ĩrĩa yũmbĩte ũtambũrũkia wa mahinya ĩkĩonekana kwenyenya na kũrigithia kana hihi mũingĩ no ũratungatĩrwo na njĩra ĩgwete. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mbara thĩinĩ wa county government, kana kwĩna mbara thĩinĩ wa national government, kana kwĩna mbara kũrĩa mashinani, gũtirĩ hĩndĩ devolution ĩngĩkinyana na njĩra ĩrĩa kwagĩrĩire. Ngĩribotera mohoro ma Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Oscar Kimani wa Ngũnjiri.